Murithi wa Kagai ni muteti na mutaaramu kuma kuria county ya Kirinyaga. Ni wageithio ni mundu retwo Kithinji kuma Bukanywa Bora arauga direction ni njega. Ndageithia kabwana Kithinji. Haya, heno ngiretwo wa Nyoro ari Kagio Kirinyaga. Murata akwa muno. Ona ni andika oguo. Ajira kama ugeithia muru wa Kagai no mwire ni ndimwendete tondu ari na kioneki kingitongoria. No muthire na mwikire wake woteti rimwe ni uthiaga uguo geka ati ugakorwo nduri nomination ni cia kiama kiria kinene na kiria ndo ni andu akirinyaga mucokeria na njira ngui wana Nyoro hau he kwenda tuikare thi tucire nigetha tubange uria gukwendeka 2022. aya thegio kama ugeithia mutongoria ucio ni undu uria uingiuga uhoro-ini uyu wa ukuria wa matura ni magavana manyitanire na MPs na MCs kuria mashinani na andu othe matungatirwo hatari guthutukanio na muno mwenda matura maya makure inyuo atongoria mwikirire mabataro ma yuthi mwikirire maundu ma mbeũ njithi. Muthuri ucio kana ni mwanake tutimenya ni agweta ndeto njega muno ni wa kuria kundu gwitwo Gatuanyaga etagwo Njume wa Githae. Ndeto aragweta ni njega muno ya andu manyitane othe na matungatire mwingi wothe kiria githukitie utongoria wa Kenya na nikio rona nginya thino yukuo urugari yukuo wa Jubilee na Nashari. Kenya katiba ya Kenya ina kathina kidogo na icio ni ndeto cia 2022. Andu anasara irankoni arenda mathondeke katiba rekebisho iyo niyo miari andirenga mari na Uhuru merane ati katiba ino ti njega tuthondeke nigetha tukithi githurano gia 2022 ugakorwo tuthondekete katiba ino ya Kenya mundu uria wahotana oyaga utongoria wothe ona angikorwa ahotana na kureno no ndio democracy iyo ni democracy no ni tukwenda kumenya Kenya Kenya ti ta America. Kenya ina makabila maingi muno uguo andu aria ona kana tutige ndeto cia makabila tucoke o county ginya county yenyewe atongoria ingi mundu athuro andu aria marari mwena urio ungi mahuranaga nake acio ataraga tatongoria yake ona ko mundu angiuka igwe uyu ni supporter wa Kagai kuri ku handu nginya andu makiandika list ya kuthie kuona mutongoria wa Bururi State House eragora ndeguthie ni supporter wa Kagai utongoria wa muthemba ucio ti ko tongerie atongoria muthemba ucio no meriro ria Jesu erire andu aria mamwambire ati mohero tondu matiure mareka mutongoria thuro atuika ngavana ri watuika ngavana wa andu igana kwa igana aria maguthuri niguo thethio wena merio mega muno murithi wa Kagai na nuraruga metete kia gavana Kirinyaga kura ciraga kuigana no urutithanie wira tondu akiuria ndona haha ni haria giathi kuona ingi no urutithanie wira na thirikari ire ku account ni tongorio ni gavana anu wa iguru na njira ngu no urutithanie wira na gavana wa iguru utware meciria mawe na motondo ni mega thini wa Kirinyaga ndingia kurutithania wira ona mundu wothe muthure ni muingi ona tari njikarete thi ni ndutawira na thirikari ya national government no kurutithania wira kuwi no nginya meciria mangava nocio na meciria ma murithi wa Kagai maikariro thi manyitane nigetha tuthondeke bururi tondu ni andu Kirinyaga ndathi kurutira wira ti ngavana fulani uguo kurutithania wira ni undu na raithi no murithi wa Kagai mwana wa matigari manjirongi ndangigarurwa ati tuike ni athi kurutithania wira na mundu aruti oro tagirire tondu ni athi kurutithania wira dingi to turute wira ugu ndiraria kama ure ati ona ndacoka citizen ndacoka inoro kuria ciuria ndiracokia ugu nyumete Kirinyaga tukurithanagia wira dingi thioro ucio kuruta wira nafasi na mathaa maria nguoneka no kuthindingi Kirinyaga no gutikae mundu angeciria ati mwiri wa Kagai no eto eko kaundu na hau kando acoke ati arie ruenge tigano twaria ndore waugumania asa ndore waria heheto asa ni tiganira tutariri ningo stories yakwa na bolithi cia traffic ri no make muno haya icio ni uretwe no mbeca ningekurutira muko ngohe bwana Kamau haya Kamau ndiretikani na muthuri ucio miario ni miega thina ni gukorwo ni meciria maria NASA inamo makoda kuingira thirikari ni na njira ya dirisha uyu ni Benjamin arekora Shaka Market matingi tikirio kuingira na njira ya murango wa thutha
no mangiaririo mahorerere bururi maundu ma bururi mathina mbere ni wega. Yes, mangihorerio niki mangihorerio ni riri ni guikara thi na mutongoria wa bururi tondu Raila na Kalonzo na Wetangula na Arangi na Mudavadi angikorwo ni uhoro wa ma marenda guteithia bururi wa Kenya ri mangiikara thi na president urekuo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri mekwira na atiriri tutikaheni andu akura turagwita Nyanza Nasa stronghold bururi wathukira andu othe angikorwo andu acio Nasa na Jubilee ni maretikaniria marenda kuthondeka maundu ma andu a Kenya ri ni meguikara thi mauge gutiagirio ni gukorwo na muthukani ucio nego thengio. Haya, Wanjikũ Githurai ni ndona ugiteteriria cugiri atwerwo ati mbeca cingiraga muhuko na njira ici kuiya kwandikwo gukungia kuhoya na ni ongerera ingi ya kuigirira ni yo invest. Haya, mundu retwo tani Kamau na wakuma kuria Kimunye arauga ati ni mu inspire muno ni tondu wa meciria maria ukoragwo namo ma gukuria na guteithia andu matura-ine na nake 2007 ndamucokeria ngatho muno na mwire twanake 2007 na haririe tugakorwo nake 2022 tondu ro no ndura ukenda hindio Ngai atukinyaniria bwana Kamau ngwiraga ndi mwana wa matigari manjirongi na wiyathi wanjirie kuruira okuria 1950s na wasindie wa twahotanire 1963 miaka mingi muno ugo ni wiyathi turaruira hindi ya ndirarugama ugo tugatikia ni twacinda ndiragira giti ati nigetha ndike ngavana ndwagira giti nigetha tuteithie bururi wa Kenya tuteithie bururi wa Kirinyaga na maundu macio matakinyanire no nginya turugame atuko maria Ngai atuhete hari kindu kia bata muno hari ukuri wa matura gitagwo public participation ongera andu ati iguru rigi nyamu iyo tondu kwandu mahuthagia undu ucio koronga bana no ende kuruta wira na njira ria agirire ri public participation yenda gwiko maundu mere mbere uthio thomithia andu aria public participation yakuga atia na maheo uhoti wa kuhota kurianga thirikari ciuria na uhoto wa kurora budget yo na mahote kwaraniria na thirikari tandu mena umenyo undu wa mbere ni ucio mathomithio undu wa keriri andu ni magiriro ni kurio maundu maria magiriro ni gwiko no njoke njuge atiriri mundu ndoi uria atoi ndoi uria atoi urenda kuga atia nenda kuga atiriri ungithi kuria kwira mundu akwire uria gugwiko irio yao nikende thi na mbere na mundu ucio ti muthomeri utaaramu wa economics ndangihota kumenya tungitwara milioni 100 barabara kana tutware milioni 100 urimine ndangihota kumenya ni ndui ina maumithio mega muno uguo thirikari no nginya egecirie gokekera andu atiriri tuna mbeca ciganona tungitwara milioni 100 maya ni maumithio tungitwara milioni 100 mwena-ini uyu maya ni maumithio andu acio makoga kweli maya ni maumithio mega ni twetikira na riu mungi akumeka uguo muthimuka moria aria mamwe nora makauga kabarabara kala moi kamathinagia aria mekuga ndarasa aria angi mekuga thukuru nundu ucio tondu ndaramenya mbeca ici tondu tijiganu cia gwika maundu macio mothe no menyo wa ni atia kwagirio ni gwiko ithuothe tutaithike ni hau ni onguga mundu ndangimenya uria atoi no nginya orio ni mundu ungi uria eno menyo na wena point njaga hau kagai no riri koge kogo rauga ri Wanjikũ akora na itemire rikuria ku oni undu ucio wa gukuri itura riake ndire Wanjikũ akakwirwo atiriri cagura bara kana thibitari kitu tanjiririe ohara toga Wanjikũ ni muthomithie wakuarika ni twanjirie na kuthomithia Wanjikũ ona ni mwenyewe bata wa bara na bata wa thibitari ya cokerwa cagura ni kia kwa Wanjikũ no jetani Wanjikũ ri ungiuka twarie nawe wana kama ule kang'ethe wenda ngwita kang'ethe kana kama mere kana rimwe oreria kwenda tungiuka tuikare thi nawe ri ukaunjire atiriri ndina mbeca na ndire tulithania wira no twikiona nona unge ndingianjiria gukwira ati uranjira maundu macio mothe ati ndingiona taku ati urahuthia ndingiona no athomithia kaundu nditekumenyaga uguo rire turera Wanjikũ mbeca ici no ciekiona nona onake nituramuria kuri undu twatigerera
na mundu ena undu ucio wa guteithia Wanjiku no kimwire wa mwira akuoneire kunene muno no igwa andu makira tukonagira 18 Wanjiku arakonera 18 uguo rire wa mutariria maundu macio wega oi kweli hari undu anyongerera no kinai reke tuongerere ndeto icio ndaika ya mwico wiraga Wanjiku atiriri na tondu ngureheire ndeto icio umenye niwe mutwi wa cira ucio ndukanacoka kunjira ndakureheire nie ngukuonagia maundu maria mothe tungika wothu uthure. Thank you. No githio muno ni Eliud ari kuria thika stage arauga ni urari uria kwagiriire ni uracira wega Kimani kuma Kiambu thengio ona ni ndakuona na maoni maku ona mundu gwitwo mwirore wa nduta we kuria mwana wa Kabiti kia mwisho murithi wa Kagai anake amwe guteithika atia kuma kuri thirikari cia county ni ingi muno ni athomu na matire mawira anake amwe guteithika atiriri na iretu mambe mokere metoro aya mambe mokere yuthi arahuke hindi iria mathura ngavana magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na karĩko ka mathĩna macio rĩu timoragie ciũria icio rĩrĩa mathuranire nĩkĩo ndauga mokĩre hindi ciothe andũ mathura mbeca magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mathurire matirĩ karĩko magĩire nako nake rĩu no reke ndĩgĩcokie kĩũria kĩu ũrĩa kwagĩrĩire rĩu rĩ nĩ mathiĩ mekĩre thirikari icio ũrugarĩ uthuranite wira waku ukoragwo o muhuthu muno wagiriyo ni wikiro urugari ugo orona na segikirira Jubilee urugari anake acio na iretu magiro ni wikirira thirikari icio urugari mona ngavana na matigaikie mahiga na matigaikie andu makaruga mabarabara makamwira atiriri we na tondu no atwirire mawira tatworie mawira macio meku no matigaikie ki mahiga mana matigakue mahiga no matikareke gavana ahituke matikareke gavana ahituke ataruta wira yajoya ona no marugame mavinge barabara ndetikira ni ndauga barabara ihingo no ihingo ni andu marugamete tikwa kiamia ki acha na marugame kuria ciuria na marugame kuria ciuria na matikarugame matumito ni mundu marugame maikarite thi o enyewe ni undu wa ruo ruria mena ruo rwa kwaga wira rwa kuhota rwa kwaga kurehero maendeleo na makiraga gavana atiriri makimwiraga atiriri na we reke tuge na Kirinyaga we umenye muriri wa Kagai yeho rimange mwiro gudu ni amaka tondu arenda acira muriri wa Kagai ni akumarutira wira tuko ndingienda mamwire ugo tondu riu angikinjira nona ndaga gati 2022 twega no ni bururi turaririo horo waguo ndamera atiriri mathi mamwire amarutire wira ora mereire macoke mamwire atiriri kuri andu ange mange hegete 2022 riu ni akuruta wira tagio sande sana no riu katwari nyingi tagio muno mwana wa matigari ma Jirongi wathie Kirinyaga magaithie kumaithia muno ayo acoka mucio gaithanie asante sana ane kinya itha ria gatatu reino roro cine itha riri twarikia kwinirwo ni Sam Kiambo ainete rwimbo rwitagwo Kiki Understanding na Maria na Njoroge wa Githingi nigo ucio ni tukwaririria uhoro wa guthaitira murimi kuhurana na tutambi na mirimo iri murehagira hathara nyingi muno akaga magetha mega ni tondu wa mimera kana irio ciake guthuka mugunda na tukorona mutaramu na murimi ugwitwo Nicholas Wanene twota gucokera tafarire no fainyanya nginya thaa 10 cia hwaini titago kukumaguo getagwo Kamau Akang'ethe